Soso gatagateka ando cio turaigua hau ucio ngina ke ni Bishop kinya leu moja ni nyanya wewe mwingine ni Bishop ndago thomera maandiko makoragwo riri ibuku ritagwo ria atirĩrĩri bũrũri tondu ngwiraga Biblia ni ikoragwo na very interesting stories. Yes. Ingĩtumwo nayo kaigua wega no konaga ati kirikaniro giki kĩtiandĩkĩtwo inseclusion ya andu kĩandĩkirwo ni tondu andu aria kĩandĩkagĩrwo kana aria marĩ thĩinĩ wa cast ĩno ri they were human beings. Yes. Nĩ harĩ rũgano rũkoragwo very very interesting rwa ngororere o rĩu haha rũrandi kana rwa rũigua very interesting story. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciatũraga ihĩtagĩria Ngai ciarĩkia gwathwo rĩ rĩu ningĩ magacokerera Ngai Ngai akamaiguĩra tha na arĩkia ningĩ kũmategũra mũtego-inĩ ũrĩa marĩ rĩ maikara rĩ ningĩ makahoya mĩhianano toto ũrĩa wonaga mũndũ akĩhonio wakoraga atĩ nĩ wathiĩ na kũu nĩ warwara nyamũ ĩtagwo UTI ugacoka ukaima hau ukaririra Ngai agakonia ukamwira ndugacoka ukahona ukarwara ni STI Kairĩrĩria mũico wao nĩ ndigacoka reke tũthome maandĩko Biblia raiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo atirĩrĩri bũrũri 3 kwambĩrĩria 12 nĩgetha tathikĩrĩria uigue very interesting stories here maũndũ mangĩtũma na wone andũ aya nĩ maikaragwo maica marĩa ithuĩ tũikaraga atĩa tũikaraga ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ na ũtiganu na ithuĩ ningĩ ciana cia Isiraeli igĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Nake Jehova agĩkĩra Egiloni mũthamaki wa Moabi hinya kana agĩkĩra Egiloni mũthamaki wa Moabi hinya okĩrĩa ciana cia Isiraeli nĩ ũndũ ũcio nĩ ciekĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ moru kana nĩ ũndũ nĩ ciekĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Nake agĩkĩũnganithia ciana cia Amoni na cia Amaleki ithiĩ harĩ we igĩgĩthiĩ ikĩhũra Isiraeli igĩtonya na itũũra rĩa mĩkĩndũ nĩ Jericho. Jericho nĩyo rĩtagwo itũũra rĩa mĩkĩndũ very important in the history of Israelites. Nacio ciana cia Isiraeli igĩtungatĩra Egiloni mũthamaki wa Moabi mĩaka 18. Rĩu haha nĩo maũndũ megũtuĩka interesting. Mathutha gũtungatĩra gwathwo megombo 18 years. Yes. No hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakaire Jehova agĩciarahũrĩra mũhonokia nake nĩ Ehudi mũrũ wa Gera Mũbenjamini mũndũ warĩ wa kĩmotho. Wanyita mũndũ warĩ wa kĩmotho no nginya wambe wambie kũnyita hau. Why is it the Bible yambie kuga atĩ mũndũ warĩ wa kĩmotho no igua marahũrĩrwo mũndũ wa gũcoto no andũ a gũcoto mahũraga mũndũ agĩciragia nĩ itherũ atagĩra kũringana na itega kũgũra na kĩmotho no igua. Nacio ciana cia Isiraeli igĩtwarithĩria Egiloni mũthamaki wa Moabi igoti na Ehudu ũcio. Ningĩ Ehudu ũcio agĩkorwo nĩ aturithĩirie rũhiũ rwa njora rũgĩ mbarĩ cierĩ na rwarĩ rwa mũkono ũmwe kũraiha like 1 meter. Mũkono ũmwe ngwĩciria nĩ half a meter. I think it's a kĩndũ ta kĩu ũguo. Nake akĩrũoha njohero mwena wa ũrĩo nĩguo nguo-inĩ ya thĩinĩ ũrore rĩu aruha mwena wa ũrĩo no nĩ wa kĩmotho. Nake agĩtwarĩra Egiloni mũthamaki ũcio wa Moabi igoti rĩu. Nake Egiloni ũcio arĩ mũndũ mũnoru mũno. Why is the Bible saying that arĩ mũndũ mũnoru? Why is the Bible ĩna interest ĩrĩkũ na kĩmotho na kũnora? Ũmenye Egiloni rĩu nĩwe mũthamaki. Ehudu nĩ wa kĩmotho. Egiloni nake nĩ mũthamaki mũnoru no nĩ mũnoru mũno. No kiuga Biblia iga nĩ mũnoru mũno rĩ arĩ mũnoru enda tũmũthoni thate tũmũthoni thate Biblia ndĩaragia ũhoro wa kũnora aca ona it's here no thia gũkorwo description ĩyo ya atĩ ahũthagĩra kĩmotho kana arĩ mũnoru mũno na rĩrĩ
Arĩkia kũmũtwarĩra igoti rĩu akĩra andũ arĩa marĩkuĩte methiĩre. No rĩrĩ, we mwene akĩhũndũka oimĩte mĩhianano-inĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ na Gilgali akiuga ũũ atĩrĩrĩ, mũthamaki ũyũ ndĩna ũhoro wa ndundu ngwenda gũkwĩra. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, ta kĩambe okire. Nao andũ othe arĩa marũgamĩte hakuhĩ nake magĩkiuma hau arĩ makĩmweherera. Koguo rĩu no watigara nĩ mũthamaki na Ehudu ũrĩa ũkũrehete kĩ ndũmĩrĩri tondũ amwĩra ena ũhoro wa ndundu. Ũhoro wa ndundu is just between me and you. Koguo abokire aya angĩmeke atĩa mambe mathiĩ na magĩkiuma. Nao andũ nake Ehudu agĩthiĩ harĩ we nake agĩkorwo aikarĩte thĩ arĩ o wiki nyũmba ya igũrũ ĩrĩa aikaraga hĩndĩ ya riũa. Nake Ehudu akiuga ũũ atĩrĩrĩ, ndĩna ũhoro ngũkũhe umĩte kwĩ Ngai. Anyita rĩu arera mũthamaki animo amwĩra ena ndũmĩrĩri umĩte kwĩ Ngai. Arenda kwĩra mũthamaki atĩ nĩmo akĩrĩmo tamĩtwĩre tũthomere tũigue nĩ marĩkũ. Thikĩrĩria ũigue. Nake Egiloni nũ? Nĩ mũthamaki. Nake Egiloni agĩgĩũkĩra gĩtĩ-inĩ kĩrĩa aikarĩire. Hĩndĩ ĩyo Ehudu agĩtambũrũkia guoko kwa ũmotho agĩcomora rũhiũ njohero mwena wa ũrĩo akĩrũikia akĩmũtheca nda. Agĩtheca Egiloni. Arĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩkũ hau? Ndũmĩrĩri ya kuma kwĩ Ngai ya Egiloni. Na rũhiũ rwa njora akoete mwena wa ũrĩo na nĩ wa ũmotho na acomora rũhiũ na guoko kwa ũmotho. Na no ecire nĩ rũhiũ aracomora amũtheca nake amũtheca nda ĩrĩa tũkũrĩtwo ndere igana ya kanyarĩ nĩ wa mũtheca thutha wa kũmũhenia na ndũmĩrĩri kuma kwĩ Ngai. Ĩndĩ gathikĩrĩria naruo rũhiũ rũu ruothe rwaigua naruo rũhiũ rũu ruothe rũkĩmũtonya nda hamwe na mũtĩ waruo, naruo rwambũ rũkĩnyitana. Rwaigua rwambũ rũkĩnyitana nĩ ũndũ ndacomorire rũhiũ rũu arũrute nda yake, naruo rũgĩkiumĩrana na mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ. Koguo mũthecire rũkiumĩrana nginya na gũkũ. Nake Ehudu agĩkiuma agĩkinya gĩthaku-inĩ agĩcokia mĩrango ya nyũmba ĩyo Egiloni arĩ akĩmũhingĩra. Na rĩrĩ, arĩkia kuma nja ndungata cia Egiloni igĩcoka kuo igĩgĩkora mĩrango ya nyũmba ĩyo yarĩ mĩhinge, igĩkiuga atĩrĩ, ti-itherũ hihi nĩ gwĩteithia areteithia. Nĩ ũndũ wa kũnora nĩ eteithagia kahinda karaya. Ndungata ciake ciatigĩtie rigaciaragia thĩ kahinda karaya. Mũndũ no nginya akoge kahinda karaya. Ngaraingĩte mũrango. Ũgaraingĩte mũrango. Yes. Ehudu nĩ athiĩ. Ehudu akũra. Natigahinga mĩrango. Natigatheca Egiloni. Nĩ amũraga. Yes. Nĩ amũraga ndanamũtigia. No rĩu ndungata rĩ cioka na tondũ nĩ imenyerete mũndũ nĩ athiaga kahinda karaya rĩ ikĩrana haha ũngĩona ahingĩte mĩrango noko bata kahinda karaya. No anyita haya macoka Biblia kandĩke kaiga atĩrĩrĩ kahinda karaya kanyũmba-inĩ gake ka hĩndĩ ya riũa. Nacio igĩgĩikara cietereire o nginya ikĩaya kũmaka. No anyita nĩ akĩria mathaa marĩa ahũthagĩra. Nake agĩkĩgĩa nacio igĩgĩikara cietereire o nginya ikĩaya kũmaka, nake agĩkĩaga kũhingũra mĩrango ya nyũmba ĩyo. Tondũ ũcio igĩkĩoya kĩhingũri ikĩmĩhingũra, na atĩrĩrĩ igĩkĩona mwathi wao agwĩte thĩ arĩ mũkuũ. Nĩ raithi mũno kwanania na Jehova. Ũkenda kwa chief kĩrora chief. Ĩna ndũmĩrĩri yaku. Ĩni. Ona ũkenda andũ maimana gũkũ maĩ mahiũ. Wakauga. Ĩna ndũmĩrĩri ya kata. Mũndũ ũcio ahunyũkĩte reke ngũĩ.
ati okire maguru aheirwo lift aruta nginya Westland kuma Westland oka maguru ena ndumiriri yakwa no akwire ena thiku ta 3 okaga na ndari aria na ndari anyu ati no mai tu anyuite ni ahingite na mu ni akwendeta kwa kahinda karaya ekuria kahinda-ini karaya andu matikae gwiciria kahinda karaya kumbe ni kuhuruka uhurukire ukuhurukira kou ukuhurukira kou andu mangigutangikira mutumia na ciana meciragia atiriri uria kahinda-ini ki karaya na ni utuikanire wi kou na no ko ni mangigukorire utatuikanite riu ni ndui ni makwite imingi yaku yes kwi andu mathiaga kahinda karaya na thimu yes kwi andu mathiaga kahinda karaya na thimu ukona atonya na thimu akaria ndagika 20 kou nginya mutumia ucio riu aguthie na thimu ri ni uguo ndugamweterere ucio no muhuriire akiuma athire kurutira mawira make kou athi ni ndi aracokia message agithomaga email na WhatsApp kahinda-ini karaya yes ukahura wanawa kana 2 hours hindi ri horire wega wi muhoru ni andu marabunja murango niguo andu marabunja murango ehundu konda ikaraga kahinda-ini karaya na akahinga na murango na egironi ri konda ahingaga na akahinga nginya na tucuhi ri ndungete ciake ri ni ngiokire ibokore ri hihi athecetwo agwite thi atakuite makimuria urenda indo igayo atia muira mamonoke muira atuikanite indo urenda munene urenda indo igayo atia yes is simple riu hatire mundu uramukora na gutire mundu uraingira because maraiga mundu ni gwiteithia areteithia na ni munene wao koguo matingiambiria kumuringaringira na magieterera ndekegwire they had waited for long yes ndugecie nigetha nginya ehundu akorwo ni orire nora they had waited for long yes tondu matiamunyitire matiamuonire matiamenyire kuria agera kone ndagika 10 mundu ucio angigiethwo getigo kiuga andu amamweteria kindu ta 45 minutes yes aiko nake riu ningi na tinjire imwe angigera na mundu rakiura nuona nake ndaga ukigera meini ndangigera meini ndagika 45 mwetereire mundu nigetha ibe kahinda ri ndagika 45 mundu ucio na kona ugutengera ni kurarora ri ndage ukorwo athiete kilomita ta 10 na kindu ni athiete ndagika icio 45 yes ni athiete riu ino ni ndumiriri kuri andu acio wigua ndakwira mundu thiaga ringi kahinda na thimu ugathie gucokeria email kou kana guthomera email na message iria ciatinda tondu uma bize wira-ini ati message iria ciako cikuingiraga na gutuma message cia wendo ugitharagia wikiro ingite na koji mwako mutiganite na mundu gukureire ndumiriri ya Jehova ni ukuonera ugwati kundu kuriku kundu kou na ciana ciaku na mutumia makauga ndukambe kugio ati ndukagio tondu kundu kuu nikuo mwaragiria na thuria mukarikania tondu waingira kuu we wingagira na thimu na ni moi ndugiagwo wiku ati ukoragwo ugicokia message cia wira na email cia wira yes hau niho hotaga guthomera email cia wira ukiroraga ati Twitter-ini ati bururi watinda atia X-ini ati bururi watinda atia ugakwira kou na ni ugiteithikire no maiko ni moya ati we 5 minutes ni ukoragwo urikanitie na uhoro ucio no kauma na nduthiaga na thimu kou yes igikinya ndeka ya 7 ni mekwambia kurigwo niki kari kigetuma uikare uguo yes magigukore utana tumbukai mutumia aku akorwo agikwira kana gaku ka muico tigaku ugithie uwi nako ndagukuherera uthie uwi aigo ndangikira no horo ucio kaba uthiete uwi aikwire John ti waku he kaundu nduranyenda gukwira na riu ni gutigwo na thina muingi muno ngoro wakua ungikwita kwirite tondu gukua rakua John ti waku riu nigetha riu wagikwira uguo nigithe ndwagitumbuka na githe ndwagithie wi mwega atire bata guthie kuu ati nduramenyeka aca it's not fair. Asante sana ni mitambo